Nĩ mweri ũmwe kuma rĩrĩa mũtino wa ndemu ya Patel wonekanire na gũtiga aikari amwe matarĩ na ũikaro, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ a wendi mwega makorwo magĩteithĩrĩria arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio. Famĩlĩ 37 iria hatĩrĩrĩku nĩ ciamũkĩrĩte indo cia mĩako kuma kũrĩ kanitha wa Anglican County-inĩ ya Nakuru rungu rwa Bishop James Muchai. Siku ya leo tuko hapa kuleta mabati hayo ambapo kila familia tumewapatia mabati 10 na mishumaa kilo 2 ili waweze kuanza kujenga nyumba ili maisha yao yaweze kurudi kama ya kawaida. Muchai nĩ orĩtie andũ a wendi mwega manyitane hamwe nao kwe family 222 iria itigarĩte ũikaro. Mwena-inĩ wake Bishop wa kanitha wa Anglican na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Timothy Irũngũ na ũrĩa ũraumagarĩtie Muchai nĩ orĩtie makanitha manyitane kũha Kenya mahũthithie mbeca cia gũteithia family ici. Whenever there are certain challenges facing our people, we need to start with them. To show that to show our Christian love. Ona kũhana ũguo, aikaria nĩ mathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari, ũnyitanĩri na rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩtagwo Wangũi wa Gathogo.